Cukuru-inĩ wa mũthingi wa Waso itũũra-inĩ rĩa Kulamawe kaunti-inĩ ya Isiolo, arutwo, arutani na aciari metereire mũgeni wao ũrĩa ũcerete na kĩondo kĩmbemba-inĩ. Mwenda Thuranira acerete na ũteithio wa irio, uniformu, mask hamwe na taurũ cia ũtheru, akiuga ĩkĩte gĩko gĩkĩ gĩa tha kuona ũrĩa arutwo marahinyĩrĩrĩka. Nikakutana na Mama Lima na Frida hapa, wakaniambia vile kuna watoto wanateseka sababu hawana uniform, na tukasema tutaanza hiyo safari ya kutengenezea watoto uniform. Watoto wako na changamoto ya uniform kwa sababu wengine hata asubuhi ya leo nilipata wengine nguo zimekatika, na hata last week wengine hata walimu tumekuwa tukivolunteer, tumekuwa tukiwanunulia. Kuringana na mũrutwo mũnene cukuru-inĩ ũyũ Charles Githaiga, arutwo gũtarũkĩrwo nĩ uniformu o hamwe na wagi wa taurũ cia ũtheru nĩ maũndũ macũngĩrĩirie hanene harĩ arutwo aya kwaga kwĩĩtĩkia, na ũguo na mathomo-inĩ magakorwo matireka wega. Unaweza imagine mtoto anaamka asubuhi na kitu ya chakula, hakuna kitu ya kula, anaenda shule hakuna kitu ya kula, ataweza kufocus kweli? Si ataanguka mtihani? Mtoto alikuwa ameanza kuteremka katika kimasomo, lakini imbidi tulipomnunulia hizo nguo saa hii ako sawa kabisa, hata performance imeenda juu. Nĩ gĩko gĩkenetie aciari a arutwo aya makiuga kĩmakwamũrĩte hanene kuona makoragwo mekĩrĩire hinya na ũhoti wao harĩ gwetha mũgate wao wa o mũthenya, ũndũ ũrĩa maugĩte ndũkoragwo ũrĩ mũhũthũ. Watoto saa zingine unaona mzazi hana shilingi yeyote, inaleta shida hata kwa kukula, mpaka unaona mtoto anaishiwa na manguo, anaenda akiwa anajifunga hata fulana. Nikaambia mama, watoto hapa tumbo tunawavalisha na tumbo inalia inanguruma. Akasema si shida, japo kidogo amewaletea mchele. Ni msaada ama si msaada? Ni msaada. Thirikari nĩ yũrĩtio yarĩre mĩtaratara ĩngĩ ĩngĩteithĩrĩria arutwo ta aya arĩa ona kuona uniformu ti raithi. Serikali inapaswa kuwa inaangalia hii maneno. Kwanza kuna ile CDF fund ambayo imetengwa ya hii maneno ya shule. Umesikia kuna shinda ya chakula, mtoto anakaa siku mzima hajakula, unasikia uniform hawana, viatu hawana. Kuna hizi shinda ndogo ndogo ambazo serikali inapaswa iangalie. Arutwo 29 nĩo magunĩkĩte na uniformu njerũ itĩna-inĩ rĩrĩ rĩa mbere, makĩhoka nĩ mũbango gũthiĩ na mbere nĩguo ũgune angĩ aingĩ o ta ũrĩa kũngĩhotekeka, kuona arutwo aingĩ nĩ arĩa abataru. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani. I can make it.